ndakugeithia mwiroreri umuthe naguo ni muthenya ungi ndakurehera mugeni uri ukoretwo kiuria ngoretwo ngithikiriria mawoni maku na ki na ki na ngaigua hena mugeni urenda kura na mugeni uri ndi nake muthenya wa umuthi eha ha hi hi kwega thia ni kwega ehe thengio ni gutucerera umuthi thengio ni kutumanjere na guku ni kuo karanja wa mici ni ndogo YouTube channel na umuthi tuiga tugwikira cwi no ito haha reri-ini ni getha tuthii tugikionagira ubi wa ngai okay no ni tondu wa mundu waku na rita ria mbere ri beno njitagwo Betty kana wa macaria Awasaria to Asaria. Awasaria. Dure. Betty. Nidori to Yaku. Asha. Jetago Sara. Sara Gadoni. Gadoniwa Mutua. Gadoniwa Mutua. Timotua Ikaba. Nemotua decision maker. Oh, ah, okay. Matada Maki Julia. Quanin Raitua Mutua. Quanin Dumagero Kerea. Jitago Kanyamodimoe. Katidago. Quanin Unaitua Mutua. Modoka Kaja. Nemero, more than that, to a decision Yakumira. Mutua net decision maker. Ah, good. Any. Gadonusia Iroko. Jeriro Naroko. Naroko kora kwa madai kwa mu madai nikioretwo mutua eh ndogatue guo we ndire mu madai no fafa iture mwana wa fafa ri ni madai nyumete family ni yako ikai ah good deure tukiume ku nikuo thomeire kana Thomeire uko ah tukiume ku tondu guo na ti guthomora thomana wa ri kiri tucoke tucoke runa guku turauma ha tumero na kou o tutikaume haha eh ha tutikuma tukurekirio ha okay riu ri gathoni ni athoma ni arikia ekora ati riu agika thenema gathoni abiririe na thieta long story short way performete ka group to itaga nine finits big up yourself how ni hoda daumire gespotwo ni murata witagwo kangethe akihe show QTV yetagwo maisha bure na inge nyinge muno ciukite life ya thieta ya hanaga atia thieta tikora ithi mari urahura show andu makororete hau uwo magukengeirie maitho ukipanda mulima wanapanda wamekondolea macho hapo wamekauka niweka set books kana ni comedy Tuwezara to story, tuge tugira to story, tuga rihasi, tuga shihura. Eni. He, dieta ni yodira, yohoro wae. Na, ina onde miwe. Kale inewe, lugu kogo wewa wabere ya dieta na imbindi, tere waigira screen ini, kana ni hako take some time? Ni hako take some time. Na baze, ni dieta, tiyazi fitari, ni ino aduma dhia kuirorela. Kirea na korea mahori ni mayamane matauni. By the way. Tulia ya thifitari. Mahori wa bisai wito wa hota weziri ya tawari dhieta ya thifitari. Mitari liyo ya ganiga dhamenye ni hako irole la show. Asa, tithieta ya thifitari. Ni dhieta ya horushi ya duba dhia hako irole la to show. Ni kuwa dajere liya. Na ni ya tekira kata imkanini. Itanoka TV ni. Itanoka TV ni. Nye TV re. Deo naga gehura. Ehole tiyo. Yoretio. Wonderful. Riu ri kwanyu ni kwari na kiundu kiu kia usani ugikora kana we ni wabeti uhoro ucio. Ni ndathomeire cukuru ya kaatho. Kuu ruci-ini mahoya. Hau gatagatĩ kuthoma ranji ndĩa. Kuu ni ndĩa na mahoya. Ona tũtiathiaga kĩrĩa science cietagwo atĩa nyamũ icio? Share science, Congress. Ona hizo tutiathiaga. Twakazeirwo tulikuwa tu hivi. Kuko wewe wabere usanii umeta high school? Ndabere usanii ndauma high school. Nindakidagira muno ngagiria kukindira. No reke ndirikane mutumia umwe twekanitha twekire gacio. No na tutu twekaga kanitha twa Jesus. Nindahetwo ka role kanini. Mutumia umwe twarikiari na ndiri ndariganirwo anjirire. Gathoni, uko na talent. Kiri woyo, kia rauga. And then the first thing niliandika kwa diary yangu vile nilienda form 1, dadi kire, my name is Sarah, I am an actress. Yes. Ndiyo wako aktika nithaine. Ndiyo wako aktika nithaine. Okay, reure, usani
wa gukinyia atia nginya mici ni ndogo kuma kuru QTV. QTV ni yacokire kihingo by the way. E QTV ni yahingirwo na tukihuta muno. E mundu ina kanya muno wa ndumire. E riu ndohutete riu kirewera. Oh e riu yatirari ata hindiyo. E ni tukihuta muno hindiyo. E kihinda kiu kia ni 2016 kana 2015. E around how old? Eni. Na ruhu gusoka atiru niki gusoka TV ni. Gusoka TV ni re. Ni do ni re wira wa crew. Mishie ni dogo. Na geruta ruta. Muthenya umwe re. Extra wetet wetet wore. Akiaga guka. Producer we hau re. Akije awe suingie ndani ufanye imonja. Eni. Gigira gihura gacoka mwe. Akirathima ndo. Muthenya uyo ngi re. Ngitirwo karuthu. What do you mean? Ni mundu aregire guka? Eh. Mundu aya matinda makira ndo si unitie ka kazi si agitirwo. Etwo ri ni guka. Ehe nda guka. Eh aga guka ri. Gathoni uka. Gathoni he uka wira. Gathoni na mbere. E ni uyo. Na okay. Tokinye kinyare mwethutha. Utano ka micii ni ndogo ri. Eh tudite mbere ikinyare mwethutha uhoro-ini tugana-ini okay utano ka micii ni ndogo ri he gibindi twakuonaga kamene tv gitagwo tuikarani riu hau naho kuona atia role iyo hau ri ni ruru ruhanaine na ruru ruru ruhanaine na ruru no tiruo ni hendaga musani ugatuika versatile maigua ya thungu kiu twaigua njokere ithu ni twathomete ni ukwenda musani ndugakorwo ati no ka role kamwe ungiruta ona waheo the same ri ugathi ukagarura hanini niguo ugakihota gwikenia na ugikanagia ngai na ndu oh no ni undu wa mundu urerorera na ni ugaga when I grow up kana kaiga kana kuingiendaga gathaka TV-ini na andu aria ringi monaga mundu agithaka mageciria atiriri ni kuhakana wahakanie ni getha ukorwo wi hau kana ni mundu waine nake you know ungimera atia the upcoming artist hatirĩ na kũhakana kwanja andũ aya matindaga magĩtũmĩra mũndũ tu message Facebook njĩtĩra atĩ tondũ nĩ mũwaine wĩragwo simple thiĩ wĩke audition audition nĩ ta interview no na ũrĩa andũ aya angĩ mathiaga wĩra interview gwetha wĩra audition nĩ interview ya wasanii we korwo na discipline korwo as into discipline generally korwo na discipline njega na uthiage audition gutire shortcut gutire shortcut yanga kuhakana ni ingire andu aitwa there ni by the gwitu kwina andu ingi muno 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 meda gutuika actors ingi angikorwo ni kuhakana ri na kumenyana ri mici ni ndogo ingire itu tondu ndikire thini njite mami njite baba njite jise ndungu itu ndimete othe na akihara no riu ri ni discipline na kuthi audition na kujituma na kwirutira na passion no ni tondu wa ritwa riaku gukorwo ri rinene uguo riu ritwa riaku ri tondu Betty ni ritwa inene muno ni andu makoretwo makinjira ya ni andu makoretwo makinjira turehere Betty ni tukwenda kumenya Betty ihutitie muturire waku ni njira ihana atia ni nyonetie gukorwo ndi na discipline tondu undu wa mbere seti no muhaka ukeep time no muhaka umenye ku relate na andu uria murananiria na andu no muhaka generally ri ni cenjagia mundu mitugo yaku as in kila kitu kwa life yako tu inabadilika ugakorwo a better person than you were yesterday yes oh wonderful ri ni undu wa mathaa ri tutigagikare muno ri ni undu wa kaundu kau kangi tuguthiaga gwika ri ingihutire ni ndamenya uguo gucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira twaranirie na eroreri itu ni tondu nio makoretwo magigwitia thank you ni tondu wa guspare ndagika icio ni tugwika part 2 ya interview part 2 ni roka so muthe ni mataimu taimu nayo so mwiroreri thank you ni tondu wa kwirorera part 2 ni roka ukiririkana warĩkia kwĩrora hau kĩanda hena andũ andĩkĩte subscribe na nĩ wega gũcea nĩ getha ũthiĩ ũkĩenikarĩnjaga andũ acio angĩ na ona twandĩkĩre hau andũ arĩa angĩ ũkwenda kũmenya ũhoro wao na kũrĩa maimĩte so thank you for watching god bless you hĩndĩ ĩyo angĩ nĩ gũgakorwo na irio